Origi mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV na tugithie na mbere tukirora mamwe wa maria magithiite na mbere gukorwo magitrend kuria nenda-ini cia ukinyanĩria ni ati riu Karangu wa Mwera ni akiaritie na mang'uri maingi muno thutha wa gwikiona ati hakiri na mundu ukihingurite account ya Facebook na agaikorwo akimita ritwa ria mutumia wa Karangu. Account ino ri iragikorwo igitwo Triza Karangu na ikiri na likes 1,600 o hamwe na followers 1,800. Karangu wa Mwera ri kiugete ati account ino ni fake na ti ya mutumia wake. Mamwe wa maundu maria magikoretwo magipostwo thiini wa account ino igikiugete ati riri nikiongea dunia mzima itasimama, coming live at 5 pm, keep following. Page ino nikipostitwo kaundu kangi igakiandikwa ati riri mtu ako Qatar, mimi niko Gatundu, atajuaje ni fake? I'm now digital kesho na nunua miniskata, si nyinyi mlikuwa mnanitusi juzi. Koguo ri macio ni mamwe wa maundu maria magikiandikitwo account ino iyo ira irakita Triza Karangu. Oho mbica cia mutumia wa Karangu ni cigipostitwo account-ini iyo. Karangu wa Mwera ri agikiandikite atiriri haria page-ini yake ya Facebook: another one has opened an account with my wife's name, please dear friends ignore this fake account and help me report it, achaneni na familia yangu na waomba. Koguo ri ucio ni Karangu wa Mwera akihoya mashabiki ake na gaikiuga ati hakiri na mundu akihingurite account fake na gaikorwo akimita ritwa ria mutumia wake na gaikorwo akihoya mashabiki ake magikorwo makimireport. Ona githiete na mbere na gaikorwo akirutira andu mukana na kamera magikorwo magitigana na family yake. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV, ici nĩ iria tugaga ciaragio na mĩhehu. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.